Yoni makinye telephone yo Kenya thiende wife nyina wa Njaramba uhoro wigie mugunda tondu mutumia wa nyina wa Njaramba mutumia wa Kenya tiri ni ari kiara there are some people who have that flair. Yes. He mundu angigwa shamba. Yes. Mugunda ucio no uriumia. Exactly. He mundu handaga kindu guo ukona kirurite kurura. And there are some people who will water something. Though again ogietherera is a generational issue. Rĩu ahĩndĩ ya aguri egukawe wacehie mbembe ciene mũgũnda kĩũndũ kĩu no kĩrĩ no kĩo gĩkĩ rĩu marakĩrĩkania atĩ tondũ maharanire mũgũnda mũno rĩ maunane wao nĩ mamũconjo ũyũ nake ũyũ ũngĩ. Yes, ndio. Now here is the problem and where it is coming. You see, Kenya tiagairwo mũgũnda wake ri maunana na mutumia. Yes. Ara warahirie thara. Yes. Thara ũtambatĩte wega tondũ nake kĩara kĩa ũrĩmi hana nyota. Hana hiyo nyota mwanangu, hana nyota. Mutumia nake rĩu nyina wa Njaramba areka kĩndũ gĩtagwo sorry. It's okay. Crop rotation. Yes. You know crop rotation where you plant these here. Ukahanda kindu haha. You know there is a way you calculate plants. And you tara wone ama expert migunda. Ukihanda kina haha ri. Uhakanie na kinari. There is an impact that is very positive. Yes. No joke bahanda imera igiriri. Yes. Kiu kiki gatatu ri cenjania na kina. Sohorania. Yes. Birage kwira nyina wa Njaramba ri. Mugunda mwena wake ri. Orurite. Yes. Na tondu kuri kimwana giitura kiriga kwandikwo kuria gwitagwo the Kenya Agricultural Research Institute Kari. Yes. Ona mugunda ucio ri ni arabendekithirie kuria wabici ta model farm. Yes. O ate nginya macukuru ni maramenya mugunda ucio ni accredited as a model farm. Ni akirimite mutumia wa Kenya ti. Yes. Riu ni kuroka andu kuma kundu na kundu ni gurufu cia remi, gurufu cia thomi, arutwo a JKUAT, what have you. Eroreria itura. Na ni arakorwo akirihio akanyamu o kanyamu kanini. O kanini. Ndagira ti mukenu tondu thara wake ri it has not attracted any tourism. Ona do na prospects. Dori. The only tourist he gets are occasional stray goats. Kwa Njaramba. Ukaigwa marandika ku. Yani kwiriga guka thogwa documentary. Maumite Isipe. You know the Isipe no research ohoro wigie insects. Yes. And pests. Mokete ku tono ni kuroka cihuruta citoragwo muno. Anu cihuruta na kundu kwi heo itikoragwo very you know. Ti nyingi muno. So they came there to study that phenomenon with these butterflies, you know. Na maramutigira ciringi 6,600. Mau ni maraturire kinyati. Ago turone ke mutumia yake atigirwo mbeca. Cireke mukinyira. You see, nigetha kugia access ya mugunda mweno kienyu giki kia mutumia ri. The model farm. Yes. Nyina wa Njaramba ni atugutithirie thara hagie pathway.
Arato gutigia thara wa muthuriwe. Moja geta muno kundu guku. Na nenjwe mwena muno guo murabanga uria mukundunya mugunda. Tondu wajana bana ya mwerekiria amwe atiriri. Tondu kaundu aya ka mwere family karacikari. Ni kararia. Unjitikirie ngombore mwena ucio waku. Ondarire. Tuguthie thara ngutigire thara muconjo omwe. Kiundu kia model family kiraria. Witikira tukunike thara waku. Yes. Thara no tuguririre itura. Tondu ahandite thara na long term process kuria keri ni akahanda menyua mai akigwa ni akenderia power akira mati huthagira miti iyo he's not amused arati akinya compensation ya thara cio ratugutirwo hagie njira thara wakwa ni wangirie ite akerwo no yo wajaraba thara ngirie ite kakari mia ici jam Thara ucio ndarutite mari rare. Thara utaumaga thi uhana bundi wa iratu. Ega ikaire thi. Wano rona bundi wa iratu waru. Nie die rona bundi. Ona kenywa wa maono ria tuma iratu tondu ndathi aria tuma iranda ndora. Nie ndiramenye ni muraihu. Aje kwendia migunda. Okiriria kiratu. Ona gairuo hau. Otaumaga niguo aretiria ngiri ite. Abura. Tiga guo aretua kuu na wataria ciaku. Thara uyu wakinyanira. Ti muhiriga wa guku wa gicenji. Kwandu makauma Njeremani moke mone igoka. Kwanja tondu mite ya mai mwena wa Kenya tiri nyarambite kumahingira mai mugucie manyu ni ndekirire akiro proposal yo ndiari yaku itiwe wendekithire tunane mugunda no gicagura mwena uria urenda guthie Kenya tiko kugia wiruo gikura gitwe wira acia na wiruo uria mwega witagwo kio ageni acia kumacera guku kamera matereme thara wakwa manderemera indo ciakwa cia mugunda nigetha mwina muruguo mungae mugunda uranjira ukombore mugunda wakwa uri hage igoto uria chini ya ndimui unia arakirwo uguo niona mbato yo niarare mukurwa nayo unia arakirwo uguo kwina delegation yoka kwanja riu ya andu mana tatari ya bururi niarugama ni mairigite ena chain ringi yakwa ya nyamugunda yari serious Kenyate niarugama thara-ini mwena wake akauria thungu hello do you want to see Thara? Andu ni maramuria atiriri mundu uyu muriganitie ri must be a very lazy farmer. Mere manu mefio no mere no mwandike mugunda yeah o mere mbaro tia mugunda uyu yothirwo nu ngiri kandi ya mugunda uyu mere yandikitwo u makenje tari si hau matigioke matuire nyate hana nyota yes yere kugurirwo thara agiri 4 thara muingi we no igwe mbeca iria mutumia arathondeka kuria ri it's not amused riu ni arauga cessation ni iyo ri mundu harmonize on hau kabere gicoka rwota tene ela inyanya na 51